agenetie jajamuke tondu niagenetie. Tuthomerwo ithomo ria mbere na ria keri. Ithomo ritu ria mbere tukuriona thiini wa ibuku ria kiambiriria murango ucio 11 kiambiriria 11 tukwambiriria hau muhari ucio wa mbere na nitugukinya muhari wa kenda. Kiambiriria 11 twambiririe 1 nginya kenda reke ituthome. Na riri thi yothe yari o mwaririe umwe na ciugo itiahitanitie na gugituika atiri atigo gwathiagwo rugendo rwa thama o kuu mwena wa irathiro. Athami acio magikinya kundu kwaraganu bururi wa Shinaru magigitura kuo, nao makirana atiri nitwikei atiri nitumbe matubari na tumacine wega. Magikigia na matubari ithenya ria mahiga ona rami ithenya ria thimiti. Magicoka makiuga uu, nitwikei atiri nitwiyakire itura na twake nyumba muthiringo ndaya na iguru, gacumbiri kayo gakinye o kuu matu-ini maria mairu, niguo twigire igweta tutika haraganirio thi yothe. Na riri Jehova agiikuruka one itura riu ciana cia kirindi ciakaga, ona muthiringo ucio wacio wa nyumba. Nake Jehova akiuga uu, atiriri andu aya merumwe na mwaririe wao othe no umwe. Na riri undu uyu niguo mambiriria gwika, na riu gutire undu ona uriku uria maciriire gwika mangigirika. Nitwikei atiri nituikurukei tukamahingichanirie mwaririe nigetha mundu ndakae kuigua mwaririe wa mundu uria ungi. Jehova agigituma moime kuu akimaharagania thi yothe, nao magigitiga gwaka itura riu. Na tondu wa uguo rigituo Babeli, ni undu nikuo Jehova ahingicanirie andu othe a thi mwaririe wao. Jehova agigituma moime kuu akimaharaganiria thi yothe. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Na rĩu ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona ibuku-inĩ rĩa Afilipi 2 twanjie gũthoma kuma kamweri kemwe gũthiĩ ũguo nginya ga 11 na namba cia kuona na ihenya nĩ 1335 na nĩngũthoma. Kũngĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kũmanĩrĩria wĩ thĩinĩ wa Kristo, ona kana ũndũ wa kũhorerania umanĩte na wendani, ona kana ngwatanĩro o yothe yumĩte kwĩ Roho, ona kana ũhoro wa kũiguanĩra tha na wa kũiguanĩra ruo-rĩ, tũmagai gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kũna, nĩ gũtũũra mwĩciragia meciria ma mũthemba o ũmwe, ona mwendaine na wendani oro ũmwe, mũkĩiguanaga na mũrĩ a ngoro o ĩmwe. Ningĩ
Mutikaneke undu ona uriku mwina muku kana mwigatho. Ni kaba muikarage munyihitie. O mundu agituaga uria ungi mwega kuri we mwene. Na mutikamenyagirire o mundu maundu make moiki, no makiria o mundu ni amenyagirire maundu ma andu aria angi onamo. Giagai na ngoro o iria ari na Kristo Jesu. Weri ona aikarite ahanaine na Ngai. Ndonire ati kuiganana na Ngai ni undu wa gukumbatirio. No gwicuma ecumirie agiikara ahanaine na ngombo. Agigituika wa kuhananio na andu a guku thi. Nake agikorwo ahana ta mundu ri akinyihia we mwene agigiathika o kinya akiuragwo o kuragwo kuria kwa mutharabaine. Na ni undu woguo Ngai ni amutugiririe muno akimutua ritwa o riria rikirite maritwa mothe, niguo ati thiini wa ritwa ria Jesu maru mothe maturagio o kuri iguru ona guku thi ona rungu rwa thi. Ona ningi ati nimi ciothe ciumbũrage ati Jesu Kristo niwe mwathani, nigetha Ngai ithe witu agocagwo. Kiu nikio kiugo kia mwathani. Turugame na iguru katathi kana namba 12 mabuku-ini maitu ma mahoya. Rekei tunyitanire na Kristiano a thi yothe na aria mathiite mbere itu tumbure mohoro maria twitikitie na ciugo cia witikio wa atomo. Nijitikitie Ngai ithe mwene hinya wothe, mumbi wa iguru na thi, na ngetikia Jesu Kristo mwana wake wa mumwe mwathani witu, waciarirwo ni muiritu wetagwo Mariam, agire ni undu wa Roho Mutheru, akinyarirwo hindi ya Pontio Pilato, akiambwo muti iguru, agikua, agithikwo, agikoka kwa aria akuo, thutha akiriuka akiuma kuri akuo, akihaica iguru, wikaire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Ni akoima kuu oke gukwacirithia aria memona aria makuite. Na ningi njitikitie Roho Mutheru naguo kanitha mutheru wa thi yothe, naguo iguano wa andu aria atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kuriuka kwa mwiri, naguo muoyo utagathira. Amen. Okay. Tuhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, na thayũ na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, haleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, mũthenya waku o ũrĩa wendete we wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twĩrĩga matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Naikara na ngoro ya Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, tuma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, rĩrĩa tũgĩkorwo twĩ mũkuru wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tongorĩa na thiarĩ wa mũthingi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũma tũciare maciaro ma roho, tũtũme tũthiĩ tũhana ta cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. Tũkũhoya ihoya rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩ mũthenya wa kiumia wa gatano hĩndĩ ya kũriũka. Tũhoe twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũrũguo Jesu Kristo, gũkua na kũriũka gwake kwarehire kĩroko kĩerũ kĩa ũhonokio kũrĩ arĩa othe mamwĩtĩkagia. Tũhotithie gũtuĩka aira ake ehokeku tũrĩ thĩ ĩno, na tũheane ndũmĩrĩri yake o ũrĩa ĩtariĩ thĩinĩ wake ũcio watoririe gĩkuũ, na rĩu atũũraga nawe thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, Ngai ũmwe rĩu nginya tene na tene. Amen. Rekei tũhoe. Ngai
na tene ithe wa na muthamaki wa thayo tugicoka na tukihuruka ni utuhonokagia ritwa twa ni utuhonokagia riria twahorera na twakwihoka nirio tugiaga na hinya tuma tutuike andu a kumathaga thayo ningi tukenage tugicaria kihoto tunogore na utwaure maria mothe maturituhire ngoro-ini citu na utume muturire itu yumburage uthaka wa thayo waku ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Tuhoe nigetha Ngai atuhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe na uturangirite tukuyu wothe tuhoe ta uria utumenyereire muthenya uyu wothe tuma tuthie na njira cia utheri ningi tume mithiire itu yumburage uira waku tukimathaga uthamaki waku mbere ya maundu maria mangi mothe tukionaga riri waku thiini wa mundu o wothe tutongorie na utume maguru maitu magerere haria mamuruguo Jesu magereire na ututongorie na njira ya muoyo utagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani. Amen. Ngai tuhoe ni undu wa bururi. Ngai mwene hinya wothe uthamakagira nduriri ciothe na ugaciathaga kuringana na kwagiriire twakuhoya utongorie president witu na munini wake na aria othe mateithanagia nake gutongoria bururi uyu nigetha hinya uria umahete mahuthagire hingo ciothe ni undu wa guturia thayo wa thi yothe ni undu wa guturia gitio ugaciru na utheremu wa bururi witu niguo kanitha waku wagirire ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Gituhe ndo wa kanitha Ngai mwene hinya wothe we wiki kihumo kia uhoti itiriria bishop waitu atungatiri na andu othe a kanitha waku hinya wa roho waku mutheru nigetha maikare wega ingi nigetha magukenagie maitagiririe imere ya kirathimo giaku tuhe maundu maya mwathani ni undu wa mutuciriri na mututhainariri Jesu Kristo. Amen. Tuine rwimbo rugaga hingo njega ya kuhoya kibungo kia mbere na gia keri na gia gatatu. Hingo njega ya kuhoya riria njaragia na Ngai nirio ndimo twaragira mabataro makwa mothe riria riothe ndina kieha yaya maru tukirite ki mbere ya gite giaku gia tha hinya waku Ngai no ungiwitiririria
ngoro citũ nĩ irahĩahĩa thĩinĩ witũ nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ roho waku wĩ hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya. Nĩ kũrĩ andũ tũraririkana meciria-inĩ maitũ, nĩ twamambararia ũmwe wao harĩ we, ũhonie arĩa arwaru, riũkia arĩa akuũ ngoro, cokeria hinya arĩa morĩtwo nĩguo, na arĩa me nduma-inĩ monio theri. Ũkuua moritũ maitũ mothe na njĩra ya mwanya, ona ũgatũma kũrĩrwo gwitũ kũhingũre mĩeke mĩerũ, ũgatũnogora tũkagĩa na gĩkeno thayũ iria itangĩmenyeka ũrĩa itariĩ. Amũkĩra ngatho, riri na ũgooci rĩu na hingo ciothe tene na tene. Tũnyitani ihoya rĩu rĩa mũtheru ũcio ũgwĩtwo Chrysostom, mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa ũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ arũrĩkana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, rĩu ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩre rĩu Mwathani na ũtũhingĩre ndungata ciaku, maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona mo tagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Thirĩ wakwa wa mehia Jesu nĩandĩire aumũtharabai-inĩ na akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa mehia ngũmũhe ũhoro wa kĩhiko kĩa Paulo Mũcũi, mũriũ wa Mr. and Mrs. James Chege wa kanitha wa ACK St. Monica's Church Mũgũmũ-inĩ, makĩhikithanio na Rebecca Wanjirũ, mwarĩ wa Mr. and Mrs. John Maina wa kanitha wa ACK St. Monica's Church Mũgũmũ-inĩ. Ũgĩkorwo nĩ harĩ mũndũ ona ũrĩkũ wĩ haha ũyũ ũndũ kana kĩgiria kĩagĩrĩire kĩngĩhota kũgiria andũ acio magwatanie na kũhikania gũtheru, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya mbere ya kũheana ũhoro ũcio. Ũhiki ũyũ ũkahikithanĩrio kanitha-inĩ ũyũ witũ wa ACK St. Monica's Church Mũgũmũ-inĩ mũthenya wa Jumamothi ya mweri 4 mweri wa 6 mwaka oro ũyũ thaa 4 cia rũcinĩ. Ngũria praise and worship mwĩtĩkĩre gũtũtongoria kinya rĩu rĩngĩ. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Tugeithanio nĩ tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kũgoca Ngai witũ. Na ndĩrecia nĩ hingo ya kũmũgoca twĩ hamwe, because we are supposed to kũgoca Ngai twĩ ngari-inĩ, twĩ thabarĩ-inĩ, twĩ nyũmba, tũgĩkoma, o kũrĩa guothe tũrĩ. Rĩu rekei tũgĩe na ihinda rĩa kũhũra hĩ citũ nĩgetha tũgoce Ngai. Haya, tupiga makofi kwa Yesu. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, Gũtirĩ ũngĩ wona tawe, nĩ wĩkĩte wega. Wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire, gũtirĩ ũngĩ wona tawe, nĩ wĩkĩte wega na nĩ wagĩrĩire. gũtirĩ ũngĩ wona tawe, Nĩ wĩkĩte wega. Wega
kuhonokia tawe Gutire kuhonokia tawe Gutire kuhonokia Jesu tawe witũ Gutire na gũtikaire Nazaretie Guothe gaceracera Guothe gathiũrũrũka Gutire na gũtikaire Mwathani kuuma kĩambĩrĩria Ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku Ndũmagitagĩra no ũtarĩ mũingĩ Ona ũgaciga gũcokerera Jehova Mwathani kuuma kĩambĩrĩria Ũrĩ watiganĩria ndungata ciaku Ndũmagitagĩra no ũtarĩ mũingĩ Ona ũgaciga gũcokerera Ona ũgaciga gũcokerera Rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ona ũgaciga gũcokerera Rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ona ũgaciga gũcokerera Tũcũire Ngai bara ya nenea Rĩũanĩrĩrwo ngamero hau rĩrĩ Ngamero nĩhotanĩre rũrĩrĩ ciakwa Ona ũgaciga gũcokerera Rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ona ũgaciga gũcokerera Akĩretagwo Jehova mũnene wa ita Arĩa wĩtongoreirie matiotagwo Ona ũgaciga gũcokerera Ona ũgaciga gũcokerera Rĩrĩa ndungata ciaku ciaumagara Ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Ona ũgaciga gũcokerera Ngai wakwa Ngeithagĩra Ngai wakwa Ngeithagĩra Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Ngai wakwa Ngeithagĩra Ngai wakwa Ngeithagĩra Ngai wakwa Matukũ makwa mothe Arũgĩra Ngai
hoteka nĩ ũciũĩ kana no korwo ciĩtaũkĩtwo no ũndũ nĩ atĩ rĩmwe ta akristiano nĩ wega nĩ tũĩ Ngai witũ no hoteka at some point nĩ tũgaga kũmũtaũkwo tũkamũmenya no tũkaga kũmũtaũkwo beyond nĩgĩrwo rĩrĩa tũramũtungatĩra there are some levels rĩmwe tũremagwo nĩ gũkinya nĩ tondũ we are limited in the knowledge of Christ no arĩa angĩ nao mathathagia ngai ciao tũtikĩrona mfano to tũrigicĩirio to tũrona ũrĩa mareheana acio matiramenya ngai ũrĩa maratungata they don't have ears they cannot hear mwathani aheo goci ngai ciao itirĩ na muoyo nĩ ndĩrarĩria mũndũ ngai ciao itingĩhota kũmekĩra ciama but they believe in them so much they have devoted themselves in those gods so much. How about we Christians? Twagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra Ngai witũ atĩa? Ngai ũyũ wakũrire Aisiraeli kuma Misiri, ũyũ tũthondekaga njĩra iria-inĩ, ũyũ wĩkaga maũndũ manene, ma ũhoti, maũndũ matangĩtarĩkĩria, things that we cannot imagine or even comprehend with our own thinking. Twagĩrĩirwo gũthathagia Ngai with understanding. Tumwĩre we Ngai nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, nĩtũgũtaũkĩtwo, matũ maitũ nĩ maiguĩte maũndũ marĩa waneka. Ngumo yaku no ĩtũkinyĩire atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai ũrĩa warĩ kuo tene na tene na ũrĩa ũgũtũũra mĩndĩ na mĩndĩ. We ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we watũheire kĩheo kĩa Roho Mũtheru wa Ngai, nĩ twagũthathagia. Ngĩaria ciugo icio gĩa na mweke wa kwĩra mũthamaki wa thamaki nĩ wega, mũthathagie kuma ngoro-inĩ yaku, mwĩre ũrĩa arĩ mũnene, mwĩre atĩ we Ngai wa ma, ũrĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai wĩ muoyo, wĩ Ngai ũtũiguaga, wĩ Ngai wĩwĩrwo nĩ hinya na ũhoti, we atĩ at your move and at your word that tremble na mahinya mothe ma mũcukani marĩa marĩ gũkũ igũrũ na gũkũ thĩ, they tremble at the power of Jesus Christ. They shall we worship the Lord in spirit and in truth this wonderful afternoon. Reke tũthathagie mũthamaki mwega, reke twanĩre ũhoro wa wĩhokeku wake, mũthathagie na ciugo cia kanua gaku, mũthathagie kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yaku, mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, nĩ tondũ wa thayũ wake, nĩ tondũ wa ndathimi ciake mũtũrĩre-inĩ waku, mwĩre nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega. Jesu Kristo nĩ twagũthathaia, nĩ twakwĩra nĩ wega wĩ mwagĩrĩru. Thank you. Tũgakĩrĩthie na mbere na kũmwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru. Mwĩre ũrĩa ũmwendete nĩ tondũ wa gũkũhonokia, nĩ tondũ wa thayũ wake mũtũrĩre-inĩ waku, mwĩre ũrĩa ũkenetie mũtũrĩre waku, mwĩre nĩ wega nĩ tondũ wa gũkũhumba riri. Ndũngĩhana ũguo ũtari ũmũthĩ angĩkorwo Ngai nĩagũteithia the wishes of your enemies. Ngai nĩ wakũgitĩire na gũkinya hau ũrĩ. He has frustrated all the snares of the devil na agatũma ũrũgame ũrũgamĩte. Nĩguo kwatahotha Ngai mũnene wa ita gũkinyĩtie hau ũrĩ. Chovere,
we Ngai mumbi wa iguru na thĩ, we wombire iguru ukiumba indo iria ciothe iria irĩ gũkũ thĩ, we Ngai ũrĩa wĩhĩirwo nĩ riri, nawe ũrĩ hinya waku Jehova Ngai ndũngĩgereka, niwe twarũngana thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru, tũkwĩre ũrĩa ũrĩ wa ma, tũkwĩre ũrĩa ũrĩ mũtheru, tũkwĩre ũrĩa ũrĩ mũthingu, tũkwĩre ũrĩa wagĩrĩire, na tũkwĩre atĩ we nĩwe Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, na thĩinĩ wa kĩgongona gĩtheru gĩaku, na thĩinĩ wa kanitha waku wa Anglican wa mũgumo-inĩ Jehova Ngai. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa kĩheo kĩa muoyo, tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩwonete kũrĩ wega Jehova Ngai tũkorwo tũrĩ muoyo in the land of the living this wonderful day. Tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ gaitũ nĩ kũrĩ na andũ mararwarĩte na rĩu nĩ ũmahonetie Jehova Ngai. Tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ kũrĩ na andũ matararĩ na mawĩra na nĩ ũmarathimĩte na mawĩra. Tũgakwĩra nĩ wega nĩ tondũ kũrĩ andũ maracingimanĩirwo nĩ mũtũrĩre na rĩu Jehova nĩ ũmonetie ũtheri waku. We wĩ Ngai mũnene na ũrĩ Ngai kĩhoti. Nĩ twagũcokeria ngatho mũthamaki tũkiumbũraga ũhoti waku this wonderful afternoon, tũkiumbũraga atĩ we nĩwe Ngai witũ. Arĩa angĩ arĩa magĩte kũmenya na makagũtaũko magathiĩ gũthathagia ngai cia gũkũ thĩ, ngai ng'eni, Jehova Ngai rĩ, ithuĩ nĩ ũtũhete understanding and liberation that you are the true God, the living Christ, we ũrĩa watũhonokirie na ũgatũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo even after death. Nĩkĩo nĩ twagũthathagia na twakwĩra nĩ wega twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku. Nĩ tũrenda kwĩneana moko-inĩ maku Jehova Ngai, praying that Lord you may meet with everyone's need, oh God. Mũndũ wothe wĩingĩrĩte thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku gĩtheru na Jehova nĩ arĩ na ibataro and he expecting you to meet them, Lord. I pray that Lord you may come through for them. Ũmũigue mahoya mao Jehova, kĩrĩro kĩa ngoro yao rĩ keke gĩgũkinyĩre Jehova Ngai, ũmarathime no meke wega. Arĩa marwarĩte mahonie Jehova Ngai, arĩa matarĩ mawĩra mahe mawĩra Jehova Ngai, arĩa marĩ thĩ mambararie mũthamaki mwega, arĩa marabatara ma promotion mahe mũthamaki, arĩa marabatara ũgitĩri waku mũthamaki, and even your direction, may you give them, oh Lord. May you meet everyone expectation, oh God, and meet them at the point of their need. Nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ no mo kũremaga. Twakwĩra nĩ wega even as we commit kanitha wa mũgumo-inĩ na kũrĩ we, tũgĩkwĩra Jehova thiĩ na mbere na gũtwara na mũtungatĩri witũ ũyũ ũtũhete Jehova Ngai kĩheo kuma na kũrĩ we, such a humble mũtungatĩri mũthamaki mwega, twaranaga nake ũkamwĩka wega. May you continue pouring your wisdom, knowledge and understanding as he continue to serve you, oh God. Renew his zeal, oh God. Na reke mũthamaki mwega ndakanae kũhoteka tondũ nĩ akwĩhokete, hamwe na mũnini wake mũtungatĩri Isaac Jehova na nyũmba ciao meke wega. Kĩama gĩa kanitha on the entire church of you, oh Lord, do them good because you are faithful. Twetiganĩria na kũrĩa ona tĩkĩgio kiugo gĩaku, tũmĩra ndungata yaku ta coro Jehova Ngai, mĩhuhe nĩgetha mũgambo waku ũkinyĩre andũ aku tũrĩa kuona nĩ gũkwagĩrĩire thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya ningĩ twetĩkia nĩ tuge a believing amen. Amen. A believing amen. Amen. Rekei mahũre rũhĩ rwega. Ona rĩu matinahũra rũhĩ rwega. Maina nginya maigua ta mahũta na nĩ marutaga wĩra mwega. Nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni o rĩngĩ thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa mũgumo-inĩ, na mwĩigue mwĩ harĩa hamwagĩrĩire, na ndiũĩ kana gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna ageni arĩa marĩ kuo. Twĩna ageni kũroneka ithuothe tũrĩ wenyenji. Mũtungatĩri na kĩama gĩa kanitha mekwenda kũmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũrĩa mwaheanire iheo cianyu mũthenya twĩtaga wa Gift Sunday, na mũgĩtĩkĩra kũheana. Ngai witũ aromũrathima. Ona arĩa maheanire iheo ciao cia mũthenya wa ũmĩceni witũ wa diocese, Ngai aromũrathima. Na nĩ tũkũria arĩa maporenjire na matiheanĩte tafadhali, nĩ tondũ wa kũgĩa na kĩndũ gĩtwa accountability,
niga tutware indo ici kuria irabatarikania itikirai kuona your pledges na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Services itũ ciothe ciuma cia gĩathĩ Ngai amũrathime. Mũtungatĩri Isaac nĩ egũcemanagia na andũ othe arĩa agima maragĩa na ũhoro ũcio wa mareharĩ tondũ wa kĩrathi kĩa moko gĩthomo-inĩ thutha wa gĩthomo gĩa gĩthũngũ, na ndĩreciria nĩ egũcemania na arĩa megũkaga gĩthomo gĩa gĩkũyũ thaa 8. Athuri arĩa maramũrwo nĩ magacemania na coordinator wa diocese mweri 22 mweri ũyũ kũrĩa Makongeni thaa 8 thutha wa services citũ ciothe maikare makĩharagĩria. Gĩthomo citũ cia mũthenya wa mweri 29 igatongorio nĩ andũ a prayer cell ya Riverside, mathiĩ na mbere makĩharagĩria na makĩhoyagĩra mũthenya ũcio. Mahoya nĩ torĩa mandĩkĩtwo harĩa, no ma mortgage mandĩkĩtwo magacemanio kanitha-inĩ, no magacemania kwa Jude Kĩguoya. Mortgage Presel magacemania kwa Jude Kĩguoya, kũu kũngĩ no toguo kwandĩkĩtwo. Nĩ igana mena tũratathi tũtũ? Aya, nũ wĩna kahĩndĩ wengĩ ka mũthenya wa kiumia? Wĩnako? Ena madamu hau thutha. Wĩnako? Gaca ndĩ wengĩ o Rabani nowe wĩnako. Njũria atĩrĩrĩ, nĩ igana mathomire kĩrĩa kĩandĩkĩtwo karatathi-inĩ gaka page ya mbere? Nĩ igana mathomire karatathi gaka page ya mbere? Page ya mbere yandĩkĩtwo from the vicar's desk. Aya, nĩ igana marĩ kuo Sunday? Aya, inyuothe muoete moko, oyai moko wega. Nĩ igana mathomire karatathi gaka? Rĩu nĩ nduĩrĩtie na ngamenya rĩu na tũtigũcoka kwandĩka kĩndũ haha tondũ tũrakorera tũrandĩka, kanitha ũkahũthĩra mbeca nyingĩ, no gũtirĩ andũ matiĩkaga atĩa. Ona manĩrĩra ta mau twanĩrĩra twarĩkia andũ makoigaga atĩ matiaiguire, na manĩrĩra makoragwo mandĩkĩtwo haha, tafadhali na wasihi katika jina la Mungu rekei tũthomage, kana tiguo? Rĩu tũkĩrutaga wĩra mũnene tũkandĩka ũhoro haha, no ndũrĩ na mũthomi, rekei twĩtĩkagĩre gũthoma, na tũkugaga nginya service-inĩ wengĩ kĩhunjio kĩrĩa tũkoragwo kana topic ĩrĩa tũkoragwo nayo mũthenya wa kiumia ĩkoragwo hakuhĩ kũhanana na message ĩrĩa haha. Tafadhali ĩtĩkagĩrai gũthoma, na mũndũ ũkaiga gake. Rĩmwe tũmonaga gũkũ mũikirie harĩa tũikagia maratathi, nĩ wega kũiga nĩ tondũ wa mũthenya ũcio ũngĩ. Kana mũndũ githĩ ndũragĩra wathianga ũkaroraga maũndũ marĩa maku makũrũ, kana tiguo andũ aitũ? Na ũhoro ũcio nĩ mwega na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Tũkũheo rwĩmbo nĩgetha tũigue kiugo kĩa Mwathani. Na Sunday nĩ ngoria tondũ nĩ ngakorwo ngĩtongoria. Kana nĩ mwathomire karatathi karĩkũ gaka? Na mũndũ atige gũte, ũgeka atĩa? Ũgekĩra Biblia-inĩ yaku ũgathiĩ ũgekĩra handũ fairo-inĩ. It is equally important. Thank you. Rwĩmbo nĩ 323 ũtheri wa karema-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe. Tũrũgame na igũrũ tũire tũgamwe. Gloria,
guturagia nginya ungikorwo ni guikitie na pay bill itikira guka Karimaine oyarite deore Mwathani nyakiria tawa nauri eretuma Namina rwendo rwakwa nawira wakwaole Ena tena ngaigua nagoina Mwathani indo ciothe njega ciumanaga na kũrĩ we ona rĩrĩa Mwathani ithe witũ amatu-inĩ baba mwega na mũigua tha tũratangĩka Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ ũtwĩciragia no twĩraga Mwathani ithe witũ amatu-inĩ mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ wega waguo nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtũkinyagĩria ma o mũthenya na ũrĩa ũthiaga ũgĩkaga Ngai thĩinĩ wa ũtũũro witũ nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega na gatagati-inĩ Mwathani ithe witũ ka maũndũ mothe ici ndungata ciaku nĩ ũmatugĩte na njĩra nyingĩ Mwathani ithe witũ mwene hinya wothe ũkamatuga na indo na rĩu Mwathani ithe witũ gatagati-inĩ ka indo icio nĩ magaĩte imwe nĩgetha marehe thĩinĩ wa nyũmba yaku arĩ maciaro Mwathani ma mbere arĩ Ngai witũ mwene hinya wothe baba mwega na mũigua tha arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 arĩ gũcokia ngatho ona maruta marĩa mothe Mwathani itũ amatu-inĩ ũrutagĩrwo Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega Ngai witũ na ithuĩ twahoya kĩrathimo kũrĩ andũ aya nĩgetha Mwathani gĩikarage hamwe nao na gĩtwaranage hamwe nao rĩrĩa mekuma na megũcoka guoko gwaku Mwathani ithe witũ amatu-inĩ baba mwega kwa hinya na kwa irathimo korwo magitagĩra mahinda-inĩ marĩ mothe Mwathani na nĩ twahoya nginya iria matigana thutha Ngai witũ wĩtĩkĩre gũcimenya na gũcigitĩra Ngai ici nacio Mwathani nacio maheana twacihoera nĩgetha wĩtĩkĩre Mwathani ithe witũ gũciamũra nĩ tondũ wa wĩra na ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha na kũndũ kũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ukengi wega wa Jesu amore gitengoro isandire ageni ano Ogoidya yaserine azangu aneloku Aumere kenogatu azare Ogokumya Ushiro Shayoro Uwe Nagazuka Meshiya Makoro Yakwa Ema Usobereye Ugengi Jesu Umare Gitengoro Eswabire Raredi Ano Ginathira Rekei tuikare thĩ nĩgetha tũhoe nĩ tũgũkena Ngai witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtwenda na nĩ tondũ wa ũrĩa ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani nĩgetha twarĩrie na njĩra iria kwĩna Mwathani citwagĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku Ngai witũ ngumo na ũgooci ituĩka cia gũgũcokagĩrĩra mahinda me mothe Mwathani na ithuĩ tũkanyiha Ngai witũ nĩgetha mahinda marĩa magĩrĩire ũgacoka gũtwambatĩria nĩ tweneana moko-inĩ maku tũkĩigua kiugo gĩaku Ngai witũ ũtũtaũrĩre na njĩra iria tũngĩigua Mwathani na wĩtĩkĩre kwaria nani nĩgetha ndũmĩrĩri yaku Mwathani ĩkinyĩre kũrĩ andũ aku tũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire wĩtĩkĩra Mwathani ithuothe ũtũhe wega waku nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani witũ amen Mwathani arogocwo Bwana Yesu asifiwe nĩ honokete mũthenya wa ũmũthĩ ngoro yakwa nĩ njega nĩ njetereire Mwathani ona rĩu nĩ tondũ nĩ athiĩte akĩhonokagia na akĩheaga kĩĩrĩgĩrĩro noguo ngwĩraga andũ arĩa tuma nao service-inĩ ya gĩthweri rũcinĩ atĩ Ngai ũrĩa tũngĩmũhoya atuĩke wa gũikara akĩtheragia na akĩhonokagia kũrĩa ona itakinyanĩire rĩrĩa nguona ta ndĩraka ũrĩa kwagĩrĩire no rĩngĩ ngakorwo tiguo kwagĩrĩire ngera Mwathani athiĩ agĩteithagia ngoro yakwa kũhera na gũcoka harĩ we nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe nake
na toria thimu itu ya mwaka uyu ikoretwo iri na ndirohoka noguo andu akristiano makoretwo makimirumirira ati mwaka uyu ni mwaka witu wa kwihanda tuteguthegeka utungata-ini wa Ngai ni gukorwo wira wa Ngai ari wira uria turutaga wa Ngai ti wa tuhu na aria tukoretwo twikuo kana tukoretwo tukirumirira thimu ya mweri uyu wa Mei ni horo wa guikara tunyitanite na tukirikanio maundu maingi uria kanitha wa kiambiriria waikarire unyitanite Jesu arikia kwambata uria makoragwo me ngwataniro uria marianagira hamwe makahoya hamwe makomaniriria na magekanira hinya na ithe tondu ithe turi kuo ihinda riri tukiririkanio horo wa kunyitanagira riria turahoya riria turaina riria turatongoria gikundi kia uini riria tuguthoma riria tukuhunjia tugetikira gutwarana nigetha horo witu wa kwaga guthengeka ukinyanire nakio kimeki kirathirire no twaririkanio horo wa kunyitanira ta kristiano no ria twagirwo ni guikara na tukiririkanio maundu maria matumaga ngwataniro katika gatagatini ga kristiano ni horo wa maundu maria twaririkanirio horo wa mwite umuyambarario kwaga gukinyanira thiini wa kristiano kwaga wendo gatagatini gaitu ona kwaga guikara tukihoyaga kaingi ma naguo muthenya wa umuthi tureciria horo wa gukorwo twina urumwe thiini wa utungata na githungu United for Ministry kana gukorwo tunyitanite ni tondu wa utungata uria Ngai atwitiire na uhoro ucio wa kunyitanira ni uhoro uria turikanagira undu na tukarutithania wira uhoro ucio wi hamwe riria twi thiini wa utungata wa Ngai kana thiini wa kanitha kana ni kawira kanini uhetwo kana ni wira munene wihokeirwo thiini wa kanitha ni kurabatara kunyitanira nigetha uhoro ucio ukinyanire na koguo ngoro nene kana wira munene wa kristiano ni guthie kuhunjia injili kana evangelism guthi tukiraga andu aria angi ati Jesu ni mwega Jesu ni okire Jesu ni atukwiriire agituhonokia nigetha tugie na kirigiriro kia muoyo no twaye kuruta mawira macio mangi no guo niguo undu uria munene muno twitiirwo na to atungatiri aria mathomeire kana aria mandikitwo maria hunjia akuhunjia no ithuothe turi a kristiano riria wabatithirio ukiuga ati ndikaigua thoni kumbura ati Jesu ni ambirwo muti iguru ni tondu waku na ni tondu wakwa ucio niguo wira uria munene tutigeirwo na niguo watigeirwo arutwo a Jesu riria Jesu arikirie kwambata atanambata akimera mathie thi yothe mahunjirie andu makimabatithagia nigetha matuike arutwo ake ithuĩ turi arutwo na koguo twina wira munene wa kuruta na tutingihota kuruta tutari hamwe ithuothe na koguo riria tuona kana twanona riria kwaga unyitaniri ucio riria kwanaga ngwataniro ona thiini wa kanitha nikuo kugiaga na maundu mateguka wega ukagia na ngarari tukarigwo nira twagirwo ni gwika ukagia na utiganu kana difference in opinions na kanitha niguo wagaga gukura na njira iria ciagiriire na koguo kanitha uria wa kiambiriria ni mamenyete maundu maria magirirwo ni gwika na maturaga me ngwataniro ni tondu mari na ngoro emwe meciragia meciria mamwe magaciaga kiria giothe mari nakio gutiari mundu gatagati-ini kao wari na thina ni tondu kiria mundu uria magayanaga mari othe magithie uguo makigiana wega wa Ngai makinyirwo ni biba ya Ngai na kanitha ukirugama na nikio muthenya wa umuthi we na nie turi a kristiano ni tondu wa kanitha wa kiambiriria thiini wa ibuku riria tuthomire ria kiambiriria rugano ruu ni turui muno andu aya ni aria mari matigari Ngai arikia kunina thi na kiguo tiga Nuhu na andu a nyumba yake na aria maingirite thabina no mahonokire na Ngai hindi yo maragia rwario rumwe na ni mamenyete ciraniro cia Ngai tondu ni maiguite na makamenya uria Ngai ekite ciraniro cia Ngai ciothe ni maciui muno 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 no ni tukuona ni niguo tuthomeirwo ha ati riria mokire magikinya itura riu retagwo Sinari makiyakira itura magicoka makione megwaka muthiringo wambate nginya kuria iguru
nigetha Ngai ikambata igicokaga na makahota kwambata na magacoka. Marĩ na rangwanji ĩmwe, ũndũ ũrĩa ũngĩatũmire manyitane mũno ũhoro wa gũtungata na kũgocithagia Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, no matigana gwĩka ũguo. Makire mũthiringo ũcio nigetha megĩre na rĩtwa na nigetha matikahurunjũrwo thĩinĩ wa thĩ ya ihinda rĩu kũrĩa matũũraga. Ngai ya igũrũ akĩona matanya mao na meciria mao, akiuga rekei tũharũrũke, akĩgarũrania rũthiomi rũu. Ũndũ ũrĩa ndĩrerutaga rĩrĩa ndĩrathomaga ithomo rĩrĩ, ũndũ ũrĩa mekire matigana kũinũbũbu Ngai thĩinĩ wa ũhoro ũcio. Matanya mao matiarĩ ma gũtungata Ngai kana kũgocithia Ngai, matanya mao marĩ ma kwĩgwĩra na rĩtwa. Ngai ndaigana gũkenio nĩ ũhoro ũcio. Rwario rũrĩa maragia na ruo rũmwe mangĩanyitanire toguo mekĩte nigetha magocithie Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, no matigana gwĩka ũguo. Matigana kwĩhoka ciĩranĩro cia Ngai, makĩhoka ũũgĩ wao. Maũndũ marĩa mangĩhotire gwĩka na moko mao makĩmehoka makĩria mũno mũno. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndiũĩ nĩ tawa cigana twaneyakĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ndiũĩ kana tũmakaga tũgocithie Ngai kana nigetha twĩgĩre na rĩtwa. Rĩmwe nĩ twakaga kũinũbũbu Ngai maũndũ-inĩ maitũ ma ũtungata. Rĩmwe nĩ rĩrĩa tũkwenda gũthathaiya Ngai na njĩra tũngĩciria na meciria maitũ nĩcio ciagĩrĩire. Rĩmwe na nĩ kwenda gũtũũra mũtũrĩre ona tũrĩ akristiano tũtekwenda gũikara ũrĩa akristiano maikaraga. Nĩguo tũrĩ akristiano no nĩ tũkwenda kũgera maũndũ tũtarĩ na mĩhaka. Rĩrĩa twaka tawa cia mũthemba ũcio, Ngai ndakenagio nĩ ithuĩ. Rĩmwe nĩ position iria tũkoragwo tũhetwo. Rĩngĩ nĩwe ũtongoragia mahoya ma kwanyu, kana nĩwe ũtongoragia rĩngĩ praise and worship. Rĩmwe nĩ maũndũ marĩa twendaga mũno ma mũtũrĩre makagĩa na handũ thĩinĩ wa tũ, no kũrĩ Ngai tũgakorwo tũigĩte Ngai kando. Maũndũ maya mothe nĩ marĩa twĩkaga ma mũtũrĩre, mawĩra marĩa tũrutaga mothe nĩ maũndũ mega mũno, no nĩ wega kũinũbũbu Ngai. Biacara ũrahũra kana nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo kana ũratungata gwaku mũciĩ, nĩ wega kũiga Ngai gatagatĩ nigetha maũndũ marĩa ũrĩkaga matuĩkage ma kũgocithagia Ngai. Ona kwĩhoka Ngai nĩ tondũ wa ciĩranĩro iria atwĩragĩra. Tũthome maũndũ merĩ thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ rĩa mbere. In whatever you do is for God. Trust in God's promises. Tondũ wona weka ũguo gũtirĩ hingo garara watho wa Ngai. Na rĩu thĩinĩ wa ithomo rĩa Afilipi, kanitha ũyũ warĩ wa mwanya mũno kũrĩ mũtũrĩre wa Paulo. Nĩ wega kũririkana ũngĩthoma ibuku rĩa Atũmwo 16 nĩ ũkuona ũrĩa Paulo ambĩrĩirie kanitha ũyũ wa Afilipi. Nĩ kanitha warĩ na ngumo njega thĩinĩ wa itũũra rĩu, na warĩ na andũ marĩ andũ ngũrani. Nĩ tũthomaga tũkaigua mũtumia ũrĩa warĩ wa mbere gũgĩtĩkia wetagwo Lydia kana Rudia. Arĩ mũtumia warĩ mũhũri biacara na arĩ na igweta thĩinĩ wa itũũra rĩu. Arĩ mũkristiano wa mbere wa kanitha ũcio. Na no thĩinĩ wa kanitha ũcio kwarĩ na mũirĩtu warĩ na ndaimono kana ngoma njũru, watũrage ngombo kũndũ mũciĩ, na nĩekaga maũndũ na morirũ, na andũ arĩa mamwandĩkĩte kana arĩa mamũigĩte makonaga umithio thĩinĩ wa itũũra rĩu. No thĩinĩ wa kanitha ũcio kwagĩire na mũndũ warĩ mũthigari wa njera hĩndĩ ĩrĩa Paulo na Sila maikirio korokoro. Na rĩrĩa mainaga makĩgocaga Ngai, mĩrango ĩkĩhingũka. Mũthigari wa njera akĩũria ingĩka atĩa nĩguo honoke. Hamwe na nyũmba yake makĩbatithio na magĩtuĩka akristiano. Na koguo tũkwĩna kanitha ũyũ warĩ na handũ thĩinĩ wa ngoro ya Paulo.
one njera akĩmandĩkĩra marũa ma gĩkeno nĩ tondũ maũndũ mothe marĩa makoretwo makĩario thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ maragia ũhoro wa gũkena. Na Paulo akĩmera atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ ũndũ wanĩrĩria wĩ thĩinĩ wa Kristo na ũndũ wa kũhora uma na wendani ona kana ngwatanĩro o yothe imanĩte kwĩ roho ona kana ũhoro wa kũiguanĩra tha na kũiguanĩra ruo-rĩ, tũmagai gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre kũna nĩ gũtũũra mwĩciragia meciria ma mũthemba ũmwe na mwendaine na wendani o ũmwe mũkĩiguanaga na mũrĩ na ngoro ĩmwe. Rĩu nĩrĩo rĩarĩ ihoya rĩa Paulo nĩgetha gĩkeno gĩake kĩiganĩre ona atarĩ hamwe nao ona thĩna-inĩ njera akĩmandĩkĩra gĩkeno gĩake kĩiganĩre. Hatirĩ handũ hararia ũhoro wa ngayũkano kana nyamũkano thĩinĩ wa kanitha ũyũ, no kũringana na andũ arĩa marĩ kuo kanitha ũcio kwarĩ andũ maumĩte ikĩro ngũrani, no gũkorwo nĩ kwagĩte ngwatanĩro. Na nĩkuo tũkuona Paulo akĩririkania andũ aya, ũngĩthoma hau tũthomeirwo gĩcunjĩ kĩu gĩothe kĩrarehe ũhoro wa kwĩnyihia. Ũhoro wa kwĩnyihia wohanagia maũndũ maingĩ, niho marerwo mũndũ ageciragia ũhoro wake we mwenyewe ona mũndũ agatuage nĩ mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ, na makĩrwo merute na Jesũ nĩ tondũ arĩ mwĩnyihia. Kwĩnyihia nĩ kũhumbagĩra mehia ma mĩthemba mĩingĩ, nĩ kũgiragia tũgĩe na ũhoro wa ũiru, nĩ kũgiragia tũgĩe na ũhoro wa ritho, ũhoro wa mwĩyambarario ona kũgĩa na maũndũ marĩa mokaga moru nĩ tondũ wa kwaga kwĩnyihia. Ona ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo Ngai aratũthaitha, tumĩte kũndũ gũtiganĩte, andũ mena ikĩro cia maũndũ ngũrani ngathĩ itiganĩte, na nĩ tũcokanĩrĩirio nĩ tondũ wa ũrũmwe ta akristiano. Ngai witũ aratũthaitha ũhoro wa kwĩnyihia nĩgetha ngwatanĩro itũ ta akristiano, nĩgetha ũrũmwe witũ nĩgetha tũhote gũtungata wĩra wa Ngai ũkinyanĩre, ũhoro wa kwĩnyihia thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ũngĩthoma Efeso 4 mũhari wa mbere nginya wa 4, no tũkuona nake Paulo no araringĩrĩria akristiano ũhoro wa gũikara marĩ thĩinĩ wa ũrũmwe kana ngwatanĩro nĩgetha mahote gũtungata. Paulo akĩmera atĩrĩrĩ, atĩ mũikarage na mũthiĩre ũringaine na ũrĩa mwetirwo. We na niĩ nĩ twĩtĩtwo ta akristiano, Mwathani arenda tũikare na tũtũũre na mũthiĩre ta ũrĩa gwĩtwo gwitũ gũtariĩ. Tũtuĩke andũ a kwĩnyihia, andũ a gũkirĩrĩria, andũ a kũgĩa na thayũ, ona andũ matarĩ andũ a ngũĩ. Na kũnyitanĩra gũtiũkaga oro ũguo, nĩguo ngũrikanagia andũ a Gĩthweri. Toro ũguo kũnyitanĩra no mũhaka tũũrutĩre wĩra, nĩ ũhoro wa kwĩima na kwĩnyihia na kwenda gũikara thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo, nĩgetha kanitha na wĩra wa kanitha ũhote kũrutĩka. No mũhaka twĩkĩre kĩo gĩa gũtũũria ngwatanĩro rĩrĩa tũratungata thĩinĩ wa mũgũnda wa Ngai. Kana nĩ wĩra mũnene wĩhokeirwo, kana nĩ kaũndũ kanini wĩhokeirwo, kana nĩ to kumire gwaku mũciĩ nĩ tondũ gũtirĩ mũtiri woka, ona gũikara hau ũmenye hena ũtungata mũnene mũno. Nĩ tondũ korwo tũkire na mũtungatĩri na Leader Evans na tũkore gũtirĩ no ithuĩ tũreyarĩria, ũhoro ũcio ndũngĩkorwo wĩ mwega. No tondũ nĩ mũkire, ũhoro ũcio wa kũnyitanĩra, we don't take it for granted, nĩ tondũ wogoci wa rĩtwa rĩa Ngai, akĩmaririkania atĩ nĩ mwĩrĩ ũmwe na magĩrĩirwo nĩ gũikara manyitanĩte. Na twaririkanio kũrĩ andũ a mĩthemba mĩingĩ, amwe nĩ ahunjia, angĩ nĩ anabii, angĩ nĩ arutani, twagĩrĩirwo gũkorwo tũkinyĩte kĩwango kĩu. No kaũndũ karĩa kanini wĩkaga, ona kũhoera kanitha na kũhoera ndungata cia kanitha, nĩ wĩra wa Ngai ũrutaga, nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩkumagio na rĩambararagio, nĩ tondũ guo nĩguo twĩtĩirwo, nĩgetha tũharĩrĩrio nĩ tondũ wa gwaka mwĩrĩ wa kanitha. Na rĩmwe ta kristiano nĩ tũragaga ngwatanĩro, rĩmwe nĩ tũroraga ihu
kana weaknesses cia tongoria na tukaga kuiga urumwe wa ngwatanĩro. Ona rĩmwe nĩtũgeragia gwetherera ũru tũrĩa tũngĩona o kũnyihia wĩra wa Ngai, no ngwatanĩro nĩ ũhoro wa kũnyitanĩra na mahoya, ũhoro wa kũhoyanĩra na gũtirĩrĩra ndungata cia Ngai. Tũrĩ andũ ta inyuĩ, nĩ wega gũikara mũgĩtũhoyagĩra, mũkĩhoyagĩra mawĩra ma kanitha na motungata marĩa makoragwo marĩ kuo, nĩgwetha tũhote kũruta wĩra wa Ngai. Wona tweka ũguo, ngumo na ũgoci irĩ Ngai na ithuĩ agatũikũrũkagĩria kĩrathimo gĩake. Tũgakenaga, tũkagĩa na thayũ ta kĩu kĩarĩ na Paũlũ, akĩmera mũgĩkorwo kũrĩ ũndũ wa kũũmanĩrĩria, nĩgetha gĩkeno gĩakwa kĩiganĩre, ikaragai na meciria o mamwe. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, atĩ ũndũ wothe ũrĩa ũreciragia gwĩka, ĩtĩkagĩra gwĩkĩra Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe. Ngai akamũkĩra ngumo, nawe ũkarigagia na kĩrathimo. Nĩ wega kwĩhokaga Ngai nĩ tondũ wa ciĩranĩro iria atwĩrĩire. Nĩ tondũ tweka ũguo nĩ tũrĩgĩaga na ngerenwa. Twĩtĩkĩre gũikara tũkĩnyihagia, toguo Paũlũ ndikanirie kanitha ũcio wa Filipi. Tũikare tũgĩciragia andũ arĩa angĩ nĩ aga gũtũkĩra, nĩgetha ngwatanĩro na ũtungata ikinyanĩre. Na Laban, Paũlũ akĩandĩkĩra kanitha ũyũ, akĩmuga nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera. Ngĩrĩkia no nyeretwo-inĩ o chorus 2, atĩ Paũlũ akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera, ngwatanĩro ĩtũre na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na niĩ, ũhoro wa ma kũhunjia, ũhoro wa ma ona kũrũĩrĩra. Laban, chorus. Paũlũ akĩmera Nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera, ngwatanĩro ĩrotũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia, ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra. Ũguo nĩguo twĩtĩirwo nĩ Mwathani, na nĩguo arenda gũtũririkania rũciinĩ rwa ũmũthĩ, ikara twĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro, na no tũrĩonaga kĩrathimo na ũtugi wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno mũno Mwathani nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũingĩ. Ona rĩu no ũrenda tũmathe ngwatanĩro nĩgetha tũhote gũtungata wĩra waku, o wĩra ũrĩa ũrĩgocithagia rĩĩtwa rĩaku Mwathani. Nawe watũrora wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha Mwathani, watũrora ũkaharũrũka, ũgatũikũrũkĩria kĩrathimo gĩaku, nĩgetha kanitha waku ũthiĩ na mbere na gũtherema na gũkũra, na ithuĩ tũgĩage na kĩrathimo. Tũteithie kwĩnyihia Mwathani, ona tũteithie gũkũ-involve maũndũ-inĩ maitũ mothe. Wambĩrĩria na ithuĩ, no ũrĩrĩkagia hamwe na ithuĩ, tũkagĩaga na thayũ na tũkagĩa na gĩkeno gĩaku Ngai. Rĩu nĩrĩo rĩhoya ritũ Mwathani, tũgĩthiĩ na mbere, na gũtũtaũrĩra ciugo ciaku, nĩgetha tũikare twĩ ngwatanĩro hamwe nawe, ona thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa Mwathani ũtwĩtĩire, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani tũtwahoya. Amen. Amen. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 427, rũciinĩ tũhande mbeũ cia wendani, tũkĩheanaga mĩhothi itũ. Rekei tũrũgame. Rũciinĩ tũhande mbeũ cia wendani. Rũciinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho na hwaĩ-inĩ naguo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ. Twahe mata, twahe mata,
mwega na muiguatha ya mbere yaku tukirehe iheo ici irio tuhete kuma mawĩra marĩa tũrutaga na maũndũ marĩa twĩkaga nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhotithia na gũtũhe ona iria twatigia Mwathani tũhoya cikorwo irathimĩtwo nĩwe na Ngai mwega tuonage ũteithio witũ wothe harĩ we matukũ marĩa tũgũtũra muoyo ũyũ ciamũkĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho amen. Na rĩu Mwathani wa magetha arorathima irio iria mũhandĩte mbembe na mboco mũcere na waru kahũa na macani mawĩra manyu namo marotherema. Ngai mũmbi wa indo ciothe arorathima mohiũ manyu ng'ombe cianyu na ndigiri cianyu mbũri ona ng'ondu cianyu ngũrwe ona ngũkũ na iria ingĩ ciothe. Ngai wa muoyo arorathima mĩciĩ yanyu na andũ anyu othe athuri anyu na atumia anyu ciana cianyu cia airĩtu na cianake ariũ a nyũkwa na aarĩ a nyũkwa a maitũguo na thoguo. Ngai wa tha nyingĩ aroiguĩra tha andũ anyu othe marĩa makomete thibitarĩ na arĩa marwarĩire mĩciĩ arĩa othe maracakana nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ endwa ao atumia othe a ndigwa athuri a ndigwa na ciana ciothe iria ciũrĩirwo nĩ aciari. Nake Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo aromũiyũria na gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu nĩgetha atĩ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru ũcio wa Ngai mũikarage mũiyũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe mwene hinya wothe ithe na mũriũ na Roho Mũtheru kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Nĩ wega nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa service ĩno. Ngai amũrathime na mwĩke wega twarĩkia thaa iria ciagĩrĩire. Thank you. Tuheo rwĩmbo rwa kuma. Jesũ mwene nĩwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ.